Rere na ikereka ria gatatu na ria muthia muno ri ungi riakiona mwanake murungaro akiharirio wega gutigira ati ni akorwo agitumenyithia na gutukudia mohoro megie mathako. JOHNMO ingirani gutumenyithia ni mariku utuhaririirie. Thank you muno mundu gwitwo JOHNMO MUIRURI no gwitumenyithia uria maundu maragithii na mbere na kuhanika guku gwitu bururi-ini riu na ngagicokia ngatho ni tondu wa gukihe kanya gaka na ningo kikimenyithia mwiroreri witu uria maundu magikarite kimathako guku gwitu bururi-ini orona hamwe na nja wa bururi na rwakiriganiro muthenya wa muthiri ngo tugana muthenya wa gatano kana muthenya wa furahide kuria tukorwo tukirora ngotoko iharo-ini ni na nire todigicenjetie no riria mukwa mukindambura nario JOHNMO senior captain ndugagithia na mitambo ni amugicokereria ndikire na maundu maingi megie mathako. Tukianjĩrĩria ni ati English Premier League na yakorirwo gĩthii na mbere haria Manchester City marakorwo magicemania na kĩrabu kĩa Liverpool haria Manchester City marahotire kĩrabu kĩa Liverpool na bao 2-1 haria Sergio Kun Aguero mena Sen nĩo marakorwo magifungira kĩrabu kĩu kĩa Manchester City nake muthaki ũgwĩtwo Firmino ndanagikorwo akĩruta kĩrabu kĩu kĩa Liverpool kinywa wazi na nĩ thutha wa kũmafungira bao ĩyo ĩmwe hwaĩ wa ira. Aguero's got in front there. To keep this extraordinary run going. He's by the tight angle. 7 Premier League home games in a row. He and Sane. It's a lovely ball to the far post and it's led to the equaliser. Knocked in by Roberto Firmino. Well, great credit to Alexander-Arnold. He switched two in the last couple of minutes. Game on. And it's wonderful quality from both fullbacks. Liverpool hit back. There were just signs that they were getting in the groove. And for Sane, chance, goal for Manchester City. Leroy Sane puts them in front. A sensational goal from Sane. Tukitigana na icio cia English Premier League ni ati athaki a Ferrari ni marathire kumiriria legend wa Formula 1 egwitwo Michael Schumacher gukungwira birthday yake. Michael Schumacher ndakoretwo ekiharo thutha wa miaka 5 na ni thutha wa gucemania na mutino wa bara kuria mwena wa Italy. This is the last time he makes it out of the pit lane before a Grand Prix, and a thank you to the fans and a thank you to the sport. The most emotional one definitely Suzuka 2000 with Ferrari. 21 years no championship for Ferrari, 4 years for myself failing to achieve it, and finally 2000 Suzuka winning the race in an exceptional race and win the great championship. Kuma kureni ngakendithiria Michael Schumacher gukihona kwa na ihenya. Tugithii na mbere ni ati ngucanio cia La Liga no cirakorwo cigithii na mbere hwaĩ wa ira haria Real Madrid marakorirwo makiuma draw ya bao 2 na kĩrabu kĩa Villarreal hwaĩ wa ira. Se viene Chuku, ese solo Santi Cazorla y lo ve. ¡Santi! ¡Gol! ¡Gol! Del Villarreal, golazo del submarino amarillo. 8 la tiene, va Luca. Abierto, Carvajal, pica Lucas y lo ven, y Vázquez va y está habilitado, va Lucas y el Real Madrid por el empate, el centro para Benzema, ¡gol! ¡Gol! Va Toni Kroos, mete el centro, Varane, ¡gol! ¡Gol! Villarreal con esta pelota.
Habilitado. Sí, señor, está Fornals. Giró Fornals, mete el centro. Cazorla. ¡Gol! ¡Gol! Tugithina mbere ni ati muthenya wa rucio KPL na hamwe na La Liga no cigakorwo cigithina mbere. Sofapaka magakorwo makinyita kirabu kia Tusker FC wona cihanda thaa kenda. Volcano magakorwo makinyitwo ugeni-ini kirabu kia Valladolid wona cihanda thinacara na ndagika 15. Alves magakorwo makinyita kirabu kia Valencia wona cihanda thinacara na ndagika 15 githaini gia guku gwitũ bũrũri-inĩ muthenya wa rucio. Ota mutugo tugane muthenya wa gatano ka muthenya wa Friday kuria ngoragwo nguhaririirie ngotoko na muthenya wa mothe ndikiumite nja ya mathako endidirio guku mathako-ini kuria tugukorwo tukirora ngotoko cia hwaini wa umuthi. Icio nĩ ngotoko cia hwaini wa umuthi. Nĩ wakiona goalkeepers uria makorwo magika Branders thiini wa kiharo kiao. Ndona mundu gwitwo Joseph Valencia no gwitheka aragitheka haria thutha wa kamera. Nĩ ndikena maundu maingi ma gwikuhaririria mauno monyuma na hwaini wa umuthi. Reke tugacemania nawe muthenya wa Tuesday wona cihanda thaa 11 nginya thinacara twina mundu gwitwo Ken Maina thiini wa show bam kubwa show bitika iharo-ini. Ritwa no JOHNMO senior captain kaikodithiria rogituika wa gukia na hwaini mwega. Reke tugacemania muthenya wa Tuesday. Ngai witu nake arogituika hawa wa kurathima. Thank you. Ngatho cia mwanya JOHNMO ni undu wa riboti icio ciaku ciegie mathako na gukinyaniria na hau twitikirie twambe twikire gaturumo mutamburuko uyu witu wa mohoro maya ma thaa imwe no ndugakiriganirwo wona ciarikia kwigera thaa 3 ni tugukorwo turi haha tukumenyithie maria andiki aitu a mohoro megukorwo matuhaririirie. Ni titagwo WAHU wa KAMAU nake mutauri na njira ya CIIKO etagwo Susan Kibe. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ MUIRURI JOHNMO. Tũcemanie wona ciĩhanda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Koguo ndũkae gũthiĩ kũraya.